Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4 kuma kamũhari ka 4 nginya ka 8. Ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. O na niĩ nguga o rĩngĩ, ikaragai mũkenete. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe. Mwathani arĩ hakuhĩ gũka. Mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ o na ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, o na mũkĩmũcokagĩria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai, ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũrĩmũmenyagĩrĩra ngoro cianyu o na meciria manyu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Twakũhoya ũtũcĩre, ũtũraikĩre na ũcomment, ũcoke ũtũcerere YouTube twĩtaga Kiugo kĩa Muoyo by Waithera. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora Kiugo kĩa Muoyo kĩrĩa TikTok ĩtangĩtwĩtĩkĩria kũheana makĩria ma ndagĩka 3. Rathimwo.